Amũkĩra ngeithio rĩngĩ ũtukũ ũyũ wa tarĩki 9 mweri wa gatano mwaka wa 2025. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro na maya no mamwe ma marĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithia. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie: Raila Odinga kwanĩrĩra na kayũ kanene Edwin Sifuna nĩwe mwaria wa kĩama kĩa ODM thutha wa atongoria amwe kĩama-inĩ gĩkĩ kũmũkĩrĩra, ũndũ ũyũ ũkĩonania ngayũkano ĩrĩa ĩyumĩrĩtie kĩama-inĩ gĩkĩ. Mwĩkũĩrwo mũnene harĩ cira wa kũragwo kwa mũmbunge Charles Were, Philip Aroko, kũhingĩrwo thikũ 7 thutha wake gũkinyio igoti-inĩ, ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Igoti rĩa gũcokia cira riko kuga mũnini wa mũcirithania mũnene ndarĩ na mahinya ma kũmba ndundu ya acirithania gũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo gwa Gachagua na kũria Martha Koome ombe ndundu ya majaji gũthikĩrĩria cira ũyũ werũ. Na nyitanĩra na Wambui wa Njũgũna agĩtũtwara thabarĩ ya icera rĩa Pope Leo the 14th rĩrĩa acerete gũkũ bũrũri-inĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ arĩ cardinal. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangũi wa Mwangi, njĩtagwo Mũmbi wa Chege, ngatho nĩ gwĩtĩkĩra tũtwarane hamwe. Atongoria matiganĩte kĩama-inĩ kĩa ODM ũmũthĩ nĩ mokanĩrĩire kĩng'ang'a-inĩ igũrũ rĩgiĩ ngwatanĩro yao na President William Ruto, kũrĩa amwe a atongoria aya mokĩrĩire mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Edwin Sifuna makĩmũgweta kwenda kũraga ndũgũ yao na thirikari, ĩndĩ Sifuna ehĩta araruta wĩra ũrĩa kĩama kĩmwĩhokeire. No rĩrĩa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga arũgamire kwaria mĩario yake anyita mbaru Sifuna ta mwaria wa kĩama kĩa ODM, Odinga akiuga Sifuna aheo mweke wake wa kwaria kuona nĩwe ũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũheana mũrũgamo wa kĩama gĩkĩ. Mbataro wa Mwangi nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya mathiko ma mũmbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were, kũrĩa ũtongoria wa kĩama kĩa ODM wonanirie kwaũrana nguo kĩng'ang'a-inĩ, atongoria a kĩama gĩkĩ magĩtumũra ndũgamano makĩria kumana na ndũgũ ya ica ikuhĩ gatagatĩ ga kĩama gĩkĩ na thirikari ya Kenya Kwanza. Gatagatĩ-inĩ ka ndũgamano ĩno nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Edwin Sifuna, ũrĩa wonekire ta mũhĩnga mũnene harĩ kĩhiko kĩa ODM na Kenya Kwanza, makĩria kumana na mĩario ĩrĩa ataratigithĩria ya kũrumia thirikari ya President William Ruto, atongoria matiganĩte makĩyumĩria kuonania kwaga kũiganĩra na Sifuna. We recognize and respect our experts whom you donated to the government to stabilize this nation. Minista wa kĩgĩna John Mbadi, ũrĩa warĩ ũmwe wa atongoria arĩa mategirwo thirikari-inĩ kuma kĩama-inĩ kĩa ODM thutha wa kũhĩmbanĩria kwa Ruto na Raila, oneka kũrarakwo nĩ mĩario ya Sifuna ya gwakagĩrĩria thirikari o hingo rĩu Mbadi akĩenda Sifuna atumĩrie mbũkĩrĩra o ciothe kũrĩ thirikari. I expect total 100 support from the party, starting with the Secretary General, my brother Sifuna. Please, I am a member of your party. I don't belong to any other party. I belong to ODM. If I fail, there is no way 2027 you are talking about, you will convince anyone that ODM can run a government. Brother Sifuna, I appreciate when you say that ODM is our party, but the broad-based arrangement allows us to be included in services. It allows us to be included in everything that other Kenyans are getting. No rĩrĩa aheirwo mweke wa kwaria, Edwin Watenya Sifuna ndauma na ihinda rĩa gwĩcokera kana kũmeria ciugo ciake, rĩu akĩrĩra atongoria aya irumia ona makĩria, rĩu akiuga kĩama kĩa ODM gĩtirĩ kĩrahikithanio gĩkĩro gĩa gũtuĩka mwaria wa President William Ruto. I made a conscious decision. We have to protect this institution called ODM. Wakati nafanya kazi yangu, wengine wanasema, oh, Sifuna anapinga, Sifuna anapinga. Ile kitu najua baba aliniambia ya kwamba even after we donated our experts to government, ODM is not in government. Alisema mwenyewe, I take instructions from one center, The day those instructions change, you will hear from me. Sifuna no atĩtĩrithĩtie atĩ kĩama gĩkĩ gĩtũrĩte kĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrũĩrĩra Wanjikũ na atĩ ndangĩikara thĩ erorere Akenya makĩhatĩrĩrĩka atekwaria o kiugo ngeithi cia ũiguano. Rĩu akiuga mũrũgamo wa kĩama gĩkĩ ndũrĩ wacenjia na ndũracenjia. Katibu mkuu wa chama akisema kwamba mimi sitounga mtu mwingine mkono bali baba Raila Amolo Odinga, katibu amekosea. Kama msemaji wa chama amekaa hapa, wewe unaongeaje kwa niaba ya chama? Sisi ndio tunajua pahali chama kiko. Ta gũkindĩra ciugo cia Sifuna na gũikia ng'ethanĩri yake na kĩano, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga oneka kũrũgama na Sifuna rĩu akiuga Sifuna nĩwe wĩna kĩhoto na kĩhoti gĩa kũheana ndũmĩrĩri ciothe cia kĩama kĩa ODM. And the spokesman of the party is usually the Secretary General, Mr. Sifuna. When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party. But then, Mr. Sifuna, saa ingine hapana kuwa chungu sana. O gĩikaro-inĩ gĩkĩ ndeto ĩngĩ yeyumĩria kũrĩa mũmbunge wa Baringo ya mũhuro Charles Kamuren na no mũthiriti wa hakuhĩ wa President William Ruto eitũrũrire akĩonania kũiganĩra gwake na gĩcigo kĩa Nyanza na ũrĩa gĩtuĩkĩte mũhonokia wa thirikari ya President Ruto, akĩonania wĩtĩkio mũnene atĩ kĩama kĩa ODM nĩ gĩkanyita mbaru President Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Baba, nataka nishukuru sana kwa kuungana pamoja na sisi kwa serikali hii na kuchunga hii serikali. Tumepata kupumzika. We don't want to be in competition with our allies. We want cooperation. We want to work together to ensure that these seats that were ODM seats remain ODM seats. Wewe unasema mmepumzika sasa. Mimi nawaambia msipumzike sana. Msipumzike sana, mlale, msahau kazi ya wananchi. Tafadhali fanyieni wananchi kazi. We will continue pushing for the interests of Kenyans. Harĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi. Na twambe tutigane na icio. Mũhũri biacara Philip Aroko ekũhingĩrwo thikũ 7 ceceni-inĩ ya borithi ya Kileleshwa, ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Arĩ ũmwe wa andũ arĩa magwetetwo ta ekwĩrwo njũragano-inĩ ya mũmbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were. Aroko akinyirio igoti-inĩ mathaa manini thutha wa mũcirithania wa igoti inene rĩa JKIA Alexander Muteti gwatha mũnene wa borithi agakinyia Aroko igoti-inĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte na atarĩrie gĩtũmi gĩake gũkorwo atakinyĩtio igoti-inĩ kana ona gũkorwo arekereirio na bodi. Wangũi wa Mũirũrĩ nĩwe ũratũmenyithia riboti ĩno. Mathaa manini tu thutha wa igoti inene gwatha mũnene wa borithi gũgakinyia mũhũri biacara Philip Aroko ũrĩa nĩ ũmwe wa mwĩkũĩrwo wa gĩkuũ kĩa mũmbunge Charles Were igoti-inĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Maabitha a borithi nĩ macokire gũkinyia Aroko igoti-inĩ rĩa JKIA mathaa-inĩ ma thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Mũcirithania nĩathanire Aroko ahingĩrwo ihinda rĩa thikũ 7 ceceni-inĩ ya borithi ya Kileleshwa, ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere na agacokio igoti-inĩ tarĩki 16 mweri ũyũ. The respondent is ready and willing to cooperate with the investigators. As such, I will allow the application for custodial orders, but limited to 7 calendar days in the first instance. So, as to whether I'll extend this or not will depend with what the applicant will tell court after 7 days. Aroko aikirio ngono thutha wake gwĩkinyia ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri marĩ na wakiri wake Danstan Omari thutha wa rũhonge rwa DCI kũmũria ekinye wabici-inĩ cia DCI kana ceceni ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nake. Agĩkuruhanio ta ũmwe wa mwĩkũĩrwo mũnene njũragano-inĩ ĩno na to kũrũmĩrĩra tu mĩkana ĩrĩa akoretwo akĩrutĩra mũtigairĩ Were, ĩndĩ nĩ gũkorwo ateithĩrĩirie kĩmbeca njũragano ĩno ĩtabanio. Who we believe to have been a key organizer and financer that resulted in the deceased death. Mawakiri a Aroko magĩtongorio nĩ Danstan Omari nĩ meyeheririe igoti-inĩ na Aroko atigwo agĩtetera arĩ wika. Ũira ũrĩa ũtemanĩtio igoti-inĩ ũkĩonania mĩcemanio mĩbange ĩrĩa yahanĩkire kaunti-inĩ cia Homa Bay, Nairobi na Nakuru. We expect our client Nahashon Oroko to be presented to the High Court on Monday at exactly 10 a.m. for the court to release him on bail. Because we also feel justice should be given to the family of the late Charles Ong'ondo Were. But that justice should not be used as a reason to pin down those who are not involved. Kwĩrĩkanĩte Were nĩandĩkithĩtie ndũmĩrĩri na rũhonge rwa ũthuthuria Nairobi ĩgiĩ mĩkana kuma kũrĩ Aroko na ũthuthuria ũyũ no ũrathiaga na mbere mbere ya Were oragĩtwo. Amwe a aira njũragano-inĩ ĩno rĩu magĩikara na hahũ. Akĩaria arĩ mwena wa Kamũkũnji ũmũthĩ, mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩateanĩirie riboti cia atĩ ũmwe wa maabitha a borithi nĩakuruhanĩtio njũragano-inĩ ya Were, akiuga ũyũ nĩ mũhuhu. Naomba mtupee nafasi tuendelee na hiyo uchunguzi yetu. DCI Mr. Mohamed in particular anafanya hiyo kazi under my direction ya kwamba I want a speedy investigation. A speedy investigation into that matter. Na ndio sababu tumefika mahali tumefika, na mimi nashukuru maafisa yangu wamefanya kazi na jambo ya maana. Kwa hivyo sasa wale washukiwa ambao tuko na wao sasa, uchunguzi inaendelea zaidi ndio kuweza kujua huyu alifanya hii, huyu amefanya hii, huyu amefanya namna hiyo. Hiyo mambo ya kuna mkubwa ya serikali mahali anaweza kuwa hiyo hiyo ni porojo tu. Nake mũcirithania wa igoti rĩa JKIA Irene Gichobi agakorwo akĩrekereria itua mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte rĩa kana nĩekwĩyeherania na cira ũyũ ta ũrĩa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ akoretwo akĩendekithia. Igoti nĩ rĩhoetwo kũhe mwena wa ũthuthuria ihinda nĩguo mahote gũthuthuria njĩra iria ciahũthĩkire harĩ gũtũma mbeca cia gũteithĩrĩria kũragwo kwa Were na oho mahote kũgitĩra aira. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na rĩu igoti rĩa gũcokia macira riko nĩ rĩathĩte mũcirithania mũnene Martha Koome ombe ndundu ĩngĩ ya acirithania a igoti inene arĩa megũthikĩrĩria werũ cira wa kũhagũra ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua. Itua-inĩ rĩa acirithania aya arĩa nĩ hamwe na Mumbi Ngugi makinyanĩirie mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu ndarĩ na mahinya ma kũmba ndundu ya acirithania na mahinya maya maigĩirwo keheri-inĩ o mũcirithania mũnene. Acirithania a igoti inene Justice Ogolla, Anthony Mrima na Frida Mugambi nĩo mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku matuithanirie cira wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua. Ũmũthĩ igoti rĩa gũcokia cira riko rĩgĩteanĩria mũthingi wa kũmbwo kwao. Mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu nĩwe wombire ndundu ya majaji aya, ũndũ ũrĩa mawakiri a Gachagua mareganĩte naguo. Ũmũthĩ igoti rĩgĩkinyanĩria gũtiarĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma mũnini wa mũcirithania mũnene ombe ndundu ya majaji handũ hake, kuona ũndũ ũyũ ndwakonie mwathanĩre rũhonge-inĩ rwa magoti. Oho kũringana na gatiba, mahinya ma kũmba ndundu ya majaji nĩ ma mũcirithania mũnene e wika. Rĩu kũrũmĩrĩra itua rĩrĩ, igoti rĩrĩ nĩ rĩathanĩte riboti ciothe cikonainie na cira ũyũ citengemanio mbere ya mũcirithania mũnene nĩguo ombe ndundu ĩngĩ ya acirithania ĩrĩa ĩgũkorwo na namba ĩtangĩgaĩka maita merĩ kwa ihinda rĩtakĩrĩte thikũ 14. Arĩa matengemanĩtie cira ũyũ no mekĩrĩire nganja amwe ya acirithania aya gũkorwo na ngwatanĩro ya hakuhĩ na amwe ya arĩa makuruhanĩtio cira-inĩ ũyũ kwahota hihi gũcũngĩrĩria o gũkorwo makĩenderera mwena ũmwe na kwaga waragania, no ũyũ nĩ mũthingi igoti rĩteanĩirie. Ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkirie tũhũmũke oro hanini tu, twĩna riboti makĩria wona twacokereria. This May, the stage is set, the mic is on, and the search begins. From raw vocals to big talent. The search is on for Africa's next hitmaker. Next Superstar is here. Premiering May 3rd exclusively on Rambo TV Plus. Buy a DTT StarTimes decoder for only 1,399 bob or a DTH for 3,199 shillings to enjoy unlimited entertainment. Join judges Size 8, King Kaka, Motif, hosted by Amina and Butita on Next Superstar. Renew your subscription on DTH Smart Bouquet or DTT Basic Bouquet to enjoy unlimited entertainment. StarTimes, enjoy digital life. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira Skiza Tune Tumaini hihinya star 811 star 48 hash wigwatira Skiza Tune Tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ star 811 star 48 hash. Kenya nĩ bũrũri mũrathime na ũtonga wa marĩa matũrigicĩirie no ciĩko cia andũ magĩetha mĩaramano nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre yao nĩ ĩmwe ya mĩhĩnga mĩnene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũkangia ũtonga ũyũ. Tuhandaga mweri wa 10 kuma mweri 15 mbura ĩkoragwo yurĩte no thaa ici gũtirĩ mbura. Rĩu ona tũgakinya bandũ tũkeuria atĩrĩrĩ, kana mama mwathani nĩ ka Ngai ũrakarĩte nĩ ithuĩ. Nyitanagĩra na Gĩtaũ wa Wanjikũ o mũthenya wa Jumamothi thaa 3 cia hwaĩ-inĩ agĩkũrehera maingĩ megiĩ ũtonga ũyũ. Ndinogo ici irarĩa igatiga gũtarĩ na mũcere. Nacio mbĩa rĩ cioka gũkũ mũcere irĩ gũkena mũnyamũ ũyũ nĩ mbicũri. Ũrĩa ũrabatara kũramatwo na kũgacĩrithio nĩguo kũnyitĩrĩra ũtũũro wa andũ na nyamũ. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. President William Ruto nĩ orĩtio kũrekereria riboti ĩrĩa aramũkĩrire kuma kũrĩ kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima arĩa maranyotera makamishna a IEBC gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa ILOG gĩkiuga atĩ President ndanaheana riboti ĩyo mũingĩ-inĩ ta ũrĩa gũbatiĩ. ILOG yugĩte angĩkorwo President ndekũrekereria riboti ĩyo nĩ ĩgũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia makamishna acio kwĩhĩtithio. Na ta ũrĩa Kimani wa Ngunjiri aratarĩria, atongoria matiganĩte nĩ morĩtie bunge kwĩhĩka kũhĩtũkia marĩtwa macio nĩguo kũhe kanya IEBC njerũ kwambĩrĩria gĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao. Nashangaanga na yeye. Na kũrĩ bunge kũhĩka mũtaratara ũyũ na meke na ihenya na kĩrĩa kĩngĩ ingĩũria president no eke ũguo no IEBC ĩcoke fail nĩkĩ mangĩaga kũneo mbeca in time nĩ maneo mbeca in time mambĩrĩrie recruitment mambĩrĩrie kwandĩka andũ. Hamwe na arĩa maramũrirwo nĩ Erastus Ndang Ethekon arĩ we ũgũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ angĩkorwo nĩ ekũhetũkio na iturwa cia makamishna ciramũrĩrwo Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo, Fahima Abdalla, Mary Karen Sorobit, Anne Derito na Moses Muhwana na mũgwanja aya mangĩhetũkio nĩ bunge mang'etheirwo nĩ gĩbarũa kĩritũ na gĩtũmi gĩa atĩ IEBC ĩkoretwo ĩtarĩ na makamishna makĩria ma mĩaka 2 rĩu. Kwĩna itĩ nyingĩ mũno makĩria cia andũ makuĩte na itĩ ingĩ cia by election koguo andũ acio gũikara mĩaka ĩyo yothe matarĩ na mũndũ wa kũma present bunge rĩ githĩ ndũkuona nĩ hathara nene mũno makĩria. No kwamũrwo kwa mũgwanja aya nĩ gũtuthũrĩte ũteti mwerũ na kũrĩ na kĩũria gĩa kana marĩtwa marĩa maramũrirwo nĩ marĩ na ũthiũ wa kamĩtĩ ĩrĩa Akenya marendaga, ndeto ĩno ĩkĩgucĩrĩria woni ngũrani. I'm confident because the panel had the right questions and everything that had to do with the formation of the IEBC and the credibility of the commissioners and the chairperson. The whole thing was done as per the wishes of those who are in power, and therefore it is not easy for us to be able to get the very correct person. No ona gũkĩrĩ o ũguo, gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa ILOG nĩ kĩũrĩtie President William Ruto kũrekereria mũingĩ-inĩ riboti ĩrĩa aramũkĩrire kuma kũrĩ kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima arĩa maranyotagĩra kũingĩra thĩinĩ wa IEBC. Kũgerera ndũmĩrĩri kũrĩ andĩki a mohoro, ILOG yugĩte atĩ President arabatiĩ kũrekereria riboti ĩyo mũingĩ-inĩ na makaruta mũkana atĩ wona akorwo ũndũ ũyũ ndũgũkinyanĩra nĩ magũthiĩ igoti-inĩ kũregana na makamishina ya kũingĩra wabici-inĩ. Niĩ ndĩrona Kenyans ta maiganĩire na ngona nginya ũmũthĩ gũtarĩ kũragĩa na challenge nyingĩ mũno rĩ, challenge iria ingĩcoka ciũke thutha-inĩ nĩ cia incitement. Na gũkorwo ũteti wa ithurano gũkũ bũrũri-inĩ ũkaga na ũrugarĩ mũingĩ, nĩ kũgĩte na kĩũria kĩngĩ kĩgiĩ kana arĩa maramũrirwo marĩ na icoka cia kũng'ethanĩra na ũteti ũyũ na ihinda-inĩ rĩu gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigananu wa maũndũ. Niĩ ndĩrona nĩ andũ mena experience nene megũteithĩrĩria kĩrĩa kwanja ta mũtumia ũrarĩ kwa IEBC ũrarĩ kwa political party nĩ ũramenya arĩ kwa IEBC mbere agĩcoka agĩthiĩ kwa political party rĩu nĩ auma kũu ningĩ nĩ acoka kũrĩa. She has a lot of experience arĩ niĩ na kuma atonya kwa political party nĩwona nĩ kwahorerire. Mũthenya wa ira, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ aronanirie kwaga kũiganĩra na marĩtwa ma arĩa mamũrĩtwo amu mwena wa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria atĩ nĩ nginyagia makuruhanio mbere ya president kwanĩrĩra arĩa mamũrĩtwo. Article provided that before we arrive at the chairman and the entire panel, there must be consultation and concurrence between the government, those in government, and those in opposition. And the way we have defined opposition up to where we are, it is the KK and Azimio. Akiuga matinakuruhanio ĩgĩkĩtwo na procedure githĩ ndarĩ Bomas na akĩmanicwo na ngurubu yothe marĩ Bomas na kĩrĩa maiguithanĩirie rĩ kĩratonyirio process ya thirikari ũrĩa yagĩrĩirie na marapucaga andũ acio macagũrwo githĩ matiragĩcagũrirwo na process. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Ũtongoria wa kanitha wa Gatoreki gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũtũgĩrĩtie gũcagũrwo kwa Pope Leo the 14th mabatĩri matiganĩte makiuga wĩnyihia wake na kwaga mũthutũkanio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa onanirie rĩrĩa acerete gũkũ bũrũri-inĩ mwaka mũhĩtũku. Batĩri kanitha-inĩ wa Saint wa Gatoreki wa Saint Augustine Convent Chapel mwena wa Karen, Reverend Peter John Emaji augĩte nĩ ahotire gũthoma maũndũ maingĩ kuma kũrĩ Pope Leo the 14th akiuga arĩ na mwĩhoko mũnene nake atĩ nĩ egũteithĩrĩria kanitha wa Gatoreki gũkinyũkia makinya mbere. Wambui wa Njũgũna nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Gatoreki gũkũ bũrũri-inĩ na mabatĩrĩ aingĩ maririkanĩte ihinda rĩega rĩrĩa magĩire nake rĩrĩa ageneire bũrũri mwaka mũhĩtũku arĩ kardinal. Born in the one font of baptism. Father Augustine Juma na Batĩrĩ Peter John Emaji nĩ amwe a abatĩrĩ arĩa magĩire na mweke wa gũikarania na Pope Leo wa 14 aya erĩ magĩtarĩria maũndũ marĩa mathomire ihinda rĩu. Is somebody who is so simple that people don't feel themselves less being with. So in all the pictures, you could see people comfortably standing with him, both little children and even grown-ups. Will console anybody, who will listen to anybody, and will wish you well. And he will follow up until your issues are done. Personally, he will take it upon himself to know that these issues are rectified. He doesn't sit when people are not fine. Nyũmba-inĩ ĩno ĩtarĩ na magemio ona kana indo cia goro mwena wa Karen kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Augustine Convent Chapel nĩho Pope Leo akomire kĩonereria kĩa wĩnyihia na mũndũ ũtarabatara maũndũ manene mũtũrĩre-inĩ. All through the mass he was not rushing. I was the MC. I was the one speeding up there. People were like, say, MC, calm down. MC, calm down. I was feeling for him because he didn't speak. And I looked at him, there was no expression of rush on his face. And yet there was a reality before him. Kũringana na batĩrĩ nĩ atĩ marĩ na ihinda rĩega na rĩa gĩkeno na Pope Leo na mamũganĩte ta mũndũ mwendi andũ, mũthikanĩrĩria na wendete gũtukana na andũ na makĩria arĩa a kĩrathi gĩa thĩ gũtekũmakania rangi wao. Na haha aruti a wĩra gũkũ makaririkana wega ũrĩa mamũnyitire ũgeni na irio mĩthemba ĩtiganĩte na makĩgĩa na mweke wa kũrĩanĩra nake. Kapika chapati, kapiga na wali pia na ugali na nyama choma na kuku, kuku fry. Walifurahi sana, waliona chapati walipenda kabisa. Tulitamani a feel the taste ya huko kitambo, waweze kuonja nyama ambayo aliacha. Father Augustine Juma na ũrĩa ũtungataga kanitha-inĩ wa Gatoreki Parish ya Sacred Heart Baba Ndogo gũkũ Nairobi atarĩirie ona gũtuĩka ahotire gũikarania na Pope Leo ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mbere ya acokete gũthiĩ mwena wa Karen gũtabania mitha nĩ ahotire gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte marĩa nĩ hamwe na gũcera thukuru, gũcera thibitarĩ o ũndũ ũmwe na gũtukana na andũ. The more he goes up, the more humble he becomes. The more he has risen up in ranks, the more humble he has tended to be. And I saw somebody who was very calm, who was very humble, who was just, I said, no, this man maybe could have changed when he became cardinal. But now the more he went up in ranks, the more humble he became. Batĩrĩ Juma hamwe na ũguo oigĩte Pope Leo wa 14 nĩakinyanĩirie ikĩro ciothe iria ciagĩrĩire na ũguo marĩ na mwĩhoko mũnene nake. Zedi, we had a problem and we met him in our office. And we were really furious because of a decision that had been taken. And you know, we were seeing the superior, the prior general of the order. This is the, and he looked at us. He gave us audience. He listened to us. I said, have you finished? I said, I hear you people. It's going to be fine. Labda siku moja tutaenda Rome. Ya, nitaenda na mapadri, nitaambia mapadri wanipeleke Rome. Nimwambie ni mimi nilipiga chapati ukakula. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ ngatho Wambui nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Na rĩu andũ 10 nĩ marakuirio ũtukũ wa ira barabara-inĩ ya Elbagon gũthiĩ Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru. Na mũtino ũyũ ũrahanĩkire thutha wa matatũ ya ũkui wa mũingĩ ya andũ 18 ĩrĩa ĩrathiaga Nakuru kũgũtha rori na gũcoka kũgaragara. Na kũringana na riboti nĩ atĩ ndereba wa matatũ ĩyo ĩrĩa nĩ ya sacco ya Nakuru Kiambogo Services arateire mwerekera thutha wa matatũ ĩyo gũte mburĩki. Ruta wa Buthia na riboti ĩno. Nĩ mũtino wa barabara ũrĩa ũraumĩrire mathaa-inĩ ma thaa 4 ũtukũ na gũtiga andũ 12 makuĩte na angĩ makĩhonia nguraro na kũhanyũkio thibitarĩ-inĩ wa Molo. Mũtino ũyũ ũraumĩrire barabara-inĩ Elbagon gũthiĩ Njoro itũũra-inĩ rĩa arĩmi kũrĩa ngari ya ũkuui wa mũingĩ na rori iragũthanire kĩongo gwa kĩongo. Kagongana na Nissan ilikuwa imekuja ikatoboka mguu, ikaroro, ikatukuta, ikatugonga. Hamwe na arĩa marahurũkire nĩ arũme 6, atumia 5 na kairĩtu ga thukuru wa mũthingi. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamishona wa kaunti ya Nakuru Thoifold Kibara. Wasamaria wema wakakuja wakatutoa kwa gari na dereva akaenda hospitali, lakini mimi sikuwa nimeumia sana, ndio niko hapa. Na wao wengine wa Nissan wakakufa. Kũringana na arĩa mararĩ ho mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, ngari mũthemba wa Nissan na ĩrĩa ĩrarĩ na athii 14 ĩratuthũkire magũrũ na gũte mwerekera kũrĩa ĩracokire kũgũthana na rori ĩrĩa ĩrarorete mwena wa Nakuru kĩongo gwa kĩongo. Imekata brake huko sehemu za juu Cheponde, kufika hapa Amko ikapiga, ikakatika ama ikapasuka miguu, ikapiga lori, na wakati imepiga lori ikaweza kuua watu ambao hawajapungukia zaidi watu 10. Na hii barabara imekuwa na shida kwa sababu hapa pamekufia watu wengi sana, na kila mwaka lazima pakuwe na ajali ambayo inatuacha tukiwa hali ambao lazima kuwe na maafa. MCA wa mwena ũyũ Njũgũna Mwaũra nĩacakaĩte mũtino ũyũ kũrĩa augĩte nĩgũkoretwo na wongerereku wa mĩtino ya barabara mwena ũyũ, akĩoya kanya kau kũũria rũhonge rwa kũramata barabara rwa KeNHA kũmateithĩrĩria. Kila wiki tumekuwa na majanga na mikasa ya accidents, lakini ya siku ya leo imekuwa moja ambayo hatujaishuhudia tena, na tuna masikitiko sana kwa sababu ya hali ya hii barabara. Barabara hii hapa kwa hii kona, hii kona ni imejipinda kiasi kwamba Gari lolote likipata mkasa wowote ama liwe na brake failures, hiyo accident inaleta mambo mabaya. Aikari a mwena ũyũ nĩ maroria honge cia gũthondeka na kũramata barabara imathondekere barabara ĩno na ĩkĩrwo bumps nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino makĩria ĩngĩ kũhanĩka kuona ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kũrĩ o. Matereba nao makĩũrio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa marĩ barabara-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia. Makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tũkũhũmũka oro rĩngĩ no wona twacokereria twĩna riboti makĩria. Sunday no mweri 11 Mei Kameme. Kameme kayo kamũingĩ na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ tũrakũrehera mwago wa mũrima kũrĩa Zento Lounge Kiambu Road wahĩtũka Total Petrol Station opposite fence ya Kist. Mwago wa Mũrima the concert ĩkarumio nĩ Tony Young, Waithaka wa Jane, Joyce Wamama, Dr. Eddie Gathenge, Shomba Junior, Gathe wa Jerry, Raj Banema na DJ Dibu. Ina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa Ndaugire ndĩrĩikaraga ũrĩa ngwenda. Kũingĩra nĩ regular 1000 na VIP 2000. Usikose. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. O mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na oho ĩgacokerwo mũthenya wa mwambĩrĩrio thinacara hwaĩ-inĩ. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Gũtwarana hamwe na ithuĩ. Kumana na wongerereku wa ciĩko cia ũici wa indo cia thitima kaunti-inĩ ya Kirinyaga, andũ erĩ nĩmaikĩtio ngoro na gũkinyio igoti-inĩ thutha wa kũhobanĩrio marĩ na indo ici itũũra-inĩ rĩa Kĩanjogu. Erĩ aya Kelvin Muthie na Hezekia Karemi makinyirio mbere ya mũcirithania Claire Wanyama ũrĩa ũregire kũmarekereria na bodi o nginya cira wao ũgathikĩrĩrio tarĩki 23 gũgĩtuĩka mĩtũrĩre yao ĩ hatĩka-inĩ kumana na gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ. Wainaina wa Kĩarie nĩwe ũratũmenyithia ici. Mbere ya mũcirithania Claire Wanyama wa igoti rĩa Kĩrũgũya ekwĩrwo rĩa ũici na ũthũkangia wa indo cia thitima, Kelvin Muthie na Hezekiah Karemi makinyio igoti-inĩ. Muthĩ wa ira nĩguo erĩ aya maraikirio ngono nĩ mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩanjogu marĩ na tokens na fuse cia transformer iria kũrerĩkana marakoretwo makũra. Iliweza kuiba mita ambayo usajili wake ni 37 17 40 79 766. Na kunasemekana hiyo mita thamani yake ni shilingi 11,000 na hiyo ni mali inayodhibitiwa na kumilikiwa na Kenya Power and Lighting Company. Ezekia Kimotho, hiyo ni kweli au si kweli? Kevin Muthie, ni kweli au si kweli? Maratharĩkĩrwo na gũtũngio mbara nditũ mbere ya maneanĩtwo kũrĩ maabitha a borithi na harĩ thitango iria mathitangĩtwo nacio ti rita rĩmwe makoretwo magĩtabania ciĩko ici. Masaa yale yale ya saa 4 asubuhi kule Kianjogu village ambayo iko Beti sublocation, Kirinyaga County, kwa kutaka kukusudia uliweza kuiba hii mita ambayo ni namba 54 60 31 87 441 na kunasemekana hii vile vile ilikuwa ni ya shilingi 11,000. Ni mita inayodhibitiwa na kumilikiwa na Kenya Power and Lighting Company. Ni ukweli au si kweli? Mshtakiwa wa kwanza na mshtakiwa wa pili kwa hilo kosa. Mwena wa thitango nĩ ũhoire igoti kwa kũrekeria ĩrĩa na bodi gũkĩrĩkana mũtũrĩre wao ũrĩ hatĩka-inĩ kuona mũingĩ ũrĩ na marũrũ ma ciĩko ici na maya gũthoga mĩhang'o ya ũthuthuria. They were rescued by police officers. Kuwa wamewafahamia na ni askari waliowaokoa. Yona members of the public are still furious with their actions. Kana pale umma bado wamekasirika watu sana. And are still praying for their blood. From the investigations, you know that the two accused persons are locals within Kerugoya area. Itua-inĩ rĩake mũcirithania Claire Wanyama nĩetĩkĩrie ihoya rĩa mwena wa thitango na thana ĩrĩa yamahingĩrwo njera-inĩ ya Kĩrũgũya ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 na cira wao ũkagwetwo tarĩki 23. No, Mr. Mwabi, you said they were victims of mob justice? Yes, they were victims of mob justice. Mmepelekwa hospitali? Yes. Mmekuwa hospitali? Yes, I'm informed that they were taken to the hospital and treated. That's fine. So I'll have the file mentioned after 14 days. That would be on. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Na rĩu arwaru a higo gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na ũndũ wa gũkenerera thutha wa thibitarĩ mũnene wa KU kwambĩrĩria kũheana motungata ma gũthĩnja na gũcenjia higo. Arwaru erĩ nĩ marĩkĩtie gũthĩnjwo, angĩ anana magĩtanywo gũthĩnjwo kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ugĩte rĩrĩ nĩ ikinya inene harĩ gũthaitĩra arwaru a higo na gũcokia riri mĩtũrĩre-inĩ yao. Mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Ouma Oluga augĩte motungata ma gũthĩnja na gũcenjia higo nĩ marĩrũgamagĩrĩrwo nĩ SHA na itanya inene nĩ gwĩikũrũkia ngarama nene ĩrĩa makĩria ma arwaru 7,000 a higo mahũthagĩra gũthambio. Nduta wa Mbuthia ena riboti ĩno. Makĩria ma arwaru 7,000 a thĩna wa higo gũkũ bũrũri-inĩ rĩu no mahũmũke thutha wa thibitarĩ wa Kenyatta University Referral kwambĩrĩria kũheana motungata ma gũthĩnja na gũcenjia higo, ikinya rĩrĩa rĩtũgĩrĩtio harĩ gũthaitĩra na kũgacĩrithia mũtũrĩre wa arwaru aya. Mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Ouma Olunga augĩte motungata maya nĩ megũikaikũrũkia na gĩkĩro kĩnene ngarama nene ya gũthambio higo na kũhonokeria bũrũri kĩgĩna kĩnene, akĩongerera kuga SHA nĩ ĩrarũgamĩrĩra motungata maya. We have 7,000 patients who are undergoing what we call continuous dialysis or lifelong dialysis. Ndagĩtarĩ Olunga augĩte ministry nĩ yambĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra gatagatĩ ka arwaru 200,000 a higo nĩ marathĩnjwo o mwaka, na ũũ kũnyihia thabarĩ cia Akenya nja wa bũrũri gwetha motungata maya. We spend 1,107,000 shillings every single year per patient on dialysis, because we do 2 sessions per week for 52 weeks. Each of these sessions are around 9,500. If you multiply that, our Social Health Authority and the predecessor, the National Health Insurance Fund, pays 1,107,000 shillings every single year per patient. That's around 7 billion that we spend on dialysis. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa KU ugĩte motungata maya mokĩte kwambatĩria ikĩro cia ũrigitani kũrĩ arwaru a higo ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũcokia riri mĩtũrĩre-inĩ yao. The level 6 hospitals need to and must work together to bridge the gap that necessitates our citizens to seek medical help from outside the country, which we'd like to see as a thing of the past, and if not, at least a very reduced occurrence where people have to go to foreign countries for treatment for things that we can do here. Ndagĩtarĩ mũnene wa mĩrimũ ya higo thibitarĩ-inĩ ũyũ Njogu Maina augĩte makĩria ma arwaru anana nĩo megũkorwo magĩthĩnjwo namba ĩno ĩgĩtanywo kwambatĩra. Nĩ gĩkeno kĩnene tũgĩ celebrate ta thibitarĩ ũhoro ũyũ wa higo na transplant, tondũ nĩ ũhoro wa kũhe mwĩhoko andũ othe a Kenya na andũ arĩa mena thĩna wa higo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia. Na tukimurika riboti ĩngĩ, mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere na gũtetera kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF ukiuga nĩ gũkoretwo na ũguni nĩ gĩkoretwo na ũguni mũnene makĩria guoka nĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũtiriha ũngania wa mawoni ma mũingĩ mbere ya kĩgĩna kĩu kĩgathĩkĩtwo watho-inĩ, aikari a Gatũndũ ya rũgongo mahoete ambunge gũthiĩ na mbere na mendekithia mao rĩrĩa ambunge metereirwo gũthondeka watho wa gũkĩgathĩka kĩgĩna kĩu watho-inĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ yũkĩte. Matthew Ndung'u niwe ũratũmenyithia riboti ĩno makĩria. Mĩhang'o ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ harĩ kũharĩrĩria watho wa kũgathĩka kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ ĩtirihĩtwo kũrĩa mũingĩ ũraheanaga mawoni mao igũrũ rĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ. Mĩhang'o ĩno yagathĩkirwo nĩ mbunge thutha wa igoti kuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ mũgarũ na watho na kũiga ũheani wa kĩgĩna gĩkĩ kĩgerio-inĩ nginyagia kĩgitĩrwo kĩwatho. Mũingĩ matũũra-inĩ ugĩte nĩ wonete umithio wa kĩgĩna gĩkĩ icagi-inĩ na harĩ bata kĩgĩna gĩkĩ kĩgathĩkwo watho-inĩ na kuongererwo nĩguo gĩthiĩ na mbere na kũmaguna. Ũrĩa devolution yekirwo ũthiĩ macinani ũtare mĩradi ya thirikari ĩrĩa ĩkĩtwo ũringithanie na mĩradi ya CDF nĩ ta gĩkuũ na toro. Koguo tũngĩenda kuga CDF ona to kwenda tũrenda atĩ ũhoro wa kwehera tũngĩenda ĩkĩrĩrwo na yongererwo mbeca ingĩ makĩria. Hĩndĩ ya gũtiria woi wa mawoni ma mũingĩ megiĩ kĩgĩna gĩkĩ Gatũndũ ya rũgongo na Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, mũingĩ ugĩte bata nĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩhũthĩka na njĩra ya ũigĩrĩrĩki, makiuga kĩngĩeherio no gĩkorwo arĩ igũtha inene makĩria kũrĩ mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Nĩ ĩroragwo ũrĩa ĩraruta wĩra, hagakorwo na kamĩtĩ ĩũmbĩtwo nĩ thirikari ũndũ atĩ mbeca icio itirahũthĩrwo na njĩra njũru, cirahũthĩrwo na mĩradi ĩrĩa yerekereirio. Kũgathĩkwo gwa kĩgĩna gĩkĩ kĩwatho gũkua ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ, ambunge makiuga ndariri ciothe nĩcionanĩtie Kenya nĩ marenda kĩgĩna gĩkĩ gĩthiĩ na mbere na kũmatungata. Na wa CDF nĩ atĩ ndĩkoragwo thĩinĩ wa katiba, ndĩtĩkĩrĩtio ĩkorwo thĩinĩ wa katiba, na mbunge nĩ makoretwo makĩrwo matigakorwo nĩo maraneo mbia icio na tio maneagwo. CDF committee ĩkoragwo ya raia theri na ona nginya gũkũ nĩ raia theri, ũguo ĩthiĩ na mbere ũguo ĩhana tondũ hau nĩho harĩ na thĩna. Mwena wa Kikuyu maũndũ mekũhanaga o ta ũũ, aikari makiuga kĩgĩna kĩu nĩgĩcangĩire na njĩra nene harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ, amu nĩkĩhotithĩtie waki wa ceceni cia borithi na waki wa mathukuru ta ũrĩa arutani maratarĩria. Twĩna irathi 9 na twĩna administration block njega mũno njerũ. So NGCDF nĩ ĩkĩte maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa area ĩno makĩonie gĩthomo. Aciari mwena ũyũ oho maugĩte kĩgĩna kĩu nĩkĩmahotithĩtie gũthomithia ciana ciao kũhetũkĩra ũteithio wa basarĩ, makĩhoya kĩongererwo makĩria nĩguo mathiĩ na mbere na kũnyotora ciana ciao kĩmathomo. Maũndũ marĩa tũrutĩire ona tigo security ona ũhoro wa basarĩ ya ciana citũ, koguo nĩ tuonete maciaro mayo kuma rĩrĩa yekĩrirwo twanjirie kũheo. Thira no tũigue ũru mũno tondũ andũ ciana no gũcoka ingĩcoka mĩciĩ tondũ aciari matirĩ na hinya wa kũrĩhĩra ciana cukuru kuma form 1 na kuma form nginya form 4 ona ma colleges ona university ona university matingĩhota kũrĩha ciana no ciikarire mũciĩ ituĩke cũkũra. Kuma itũũra-inĩ rĩa Kamwangi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Na aikari a mwena wa Kibra kaunti-inĩ ya Nairobi nĩmeyumĩririe kwamũkĩra motungata ma ũrigitani ũtarĩ marĩhi kũrĩa gĩkundi kĩa Lavington Club mekũnyitanĩire na ceceni ya Milele FM Nĩguo gũkinyĩria mũingĩ motungata maya. Arĩa meyumĩririe megũthũrimagwo mĩrimũ ĩtiganĩte ta mũrimũ wa kansa ya nyondo, kansa ya njĩra ya ũciari, mũrimũ wa cukari gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ. Aikari matingĩhithire gĩkeno kĩao makiuga mathibitarĩ mwena ũyũ matikoretwo na ndawa ona thengia wa gũkorwo na marigitari. Makiuga waki kana wagi wa ndawa ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene na ũrigitani ũyũ uma ũteithio kũrĩ o. Ago, we got community health workers. They are doing very good groundwork, and it's very supportive because all the patients who are marginalized, at least they can be reached, they can be supported to come to the facility for service, which creates a good environment. So we're happy. Groundwork is being done so well. So once the community can reach the facility, then we appreciate it. But if you can establish maybe community services, which are broader than just community health workers reaching out and helping the clients come to the hospital, then it will be much better. We take health to them as they also come to us to seek the same. Ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora cancers, cancer ya nyondo na cancer ya cervical, nĩyo cervical, na makĩria ya macio nĩ tũgũkorwo tũkĩrora rĩu ona mĩrimũ ĩngĩ ĩtiganĩte mũno mũno ĩrĩa ĩkoragwo ĩrekereirio kana maybe atumia mathiĩ kũrigitwo thibitarĩ-inĩ ndĩkoragwo so obvious. So ĩmwe ya icio nĩ fistula. Nimefurahia kwa matibabu yenyu yenye mmekuja kututibu, kwa ajili tulikuwa tunafinyiwa sana huko nyumbani. Tunaumia sana kwa ajili ya madawa hospitali. Niĩ ũrĩa ingĩũria thirikari kana andũ a o mũndũ wothe ũngĩhota gũteithia no mateithie mwena wa matibabu na mũno mũno ndawa icio cia cukari, pressure, ona ta icio cia arthritis tondũ nĩ ndawa irĩ goro na itionekaga. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Na rĩu reke tũrike iharo-inĩ citũ. Bao ya ndagĩka cia mũthia ya mũthaki Marvin Nabwire nĩ ĩhotithirie kĩrabu gĩa Kenya Police FC kwandĩkithia ũhotani wa bao 1-0 magĩthaka na Bandari thĩinĩ wa ĩmwe ya ngucanio 3 cia raundi 30 rigi-inĩ ya FKF Premier Iria ithakirwo umuthi. Uhotani uyu uhotithirie Police FC kuhingura mwanya wa pointi 5 utongoria-inĩ wa ligi ĩno, na rĩu matongoretie na pointi 58 rĩrĩ itigarĩte ngucanio 4 ikorwo igĩtirihwo. Ngucanio-inĩ ingĩ, Shabana